Gĩcanjama nĩkĩarĩkia gũtuthũka mwena wa Naikuru kũrĩa Damaris wa Dama Mobile Spares akũhingũraga rũhonge rwerũ thutha wa Eze Wawiri kugĩrĩrio na ngemi na ndũhiũ nĩ Akenya thĩ yothe handũ ya rũma kuma ng'ongo na ng'ongo. Eze Wawiri arekereirie post yake ya gũthiĩ mũciĩ wa Naikuru page-inĩ yake ya Facebook gĩkuoti ciugo iria augire atĩ ndani ya Nakuru, na nĩ ũndũ ũkenirie mafans ake mũno kuona aingĩ megũthiĩte kũu nĩguo makorwo makĩmuona ĩmwe kwa ĩmwe, aingĩ makiuga mamuonagĩra live thĩinĩ wa nenda itiganĩte ta Facebook na TikTok marĩ na Triza mamake mũraya. Na ũhoro ndũrĩ hau rĩu kũrĩa Eze Wawiri aheirwo kanya ga kũinĩra makiri ma aikari a Naikuru mbere ya Karangũ mũraya, na kũrĩa Karangũ onekire e mũmaku mũno na gũthita gĩthithi gĩtũmi arĩ ndekũmenyaga atĩ Eze Wawiri no akorwo kũndũ ta kũu. Thutha wa Eze gwĩkĩrĩrwo nyĩmbo ciake nĩ ebererekirie mũno makĩria akĩina rwĩmbo rwa Waibakĩ, rwĩmbo rũrĩa andũ marutire nguo nĩ gũthithina nĩ gĩkeno, na hau Karangũ ahutio mũno na ambĩrĩria kũina. Ririkana mwĩroreri wakwa, Eze Wawiri nĩwe maikaraga na Triza na rĩu Karangũ ekuonaga mbica ya Triza meciria-inĩ make. Mũingĩ nĩ ũririe Eze Wawiri kũrĩa atiga Triza mbere ya Karangũ na mera Eze wona acoka Nairobi ere Triza me thutha wake mũno na njata yake no ĩgũthiĩ na mbere na gũcangarara ona mũno makĩria. See how Eze performed at Nakuru. Na ũguo nĩguo maũndũ makĩhana mwĩroreri wakwa wa Kikuyu Hot News TV, thiĩ na mbere na gũ-subscribe nĩgetha ũgakorwo ũrĩ wa mbere kũmenya marĩa marahanĩka gũkũ bũrũri-inĩ matanamio nĩ mbarĩ ya Nyamenya makorwo makĩgagaya. Stay tuned.